Andu aria maikaraga kundu kuria kuri huthira ya kwaraha mai hamwe na aria makite uikaro hakuhi na njui mari ugwati-ini makiria wa kuhobanio ni muiyuro ungi angikorwo urathi wa arathi ya riera ni ugukinyanira wati mbura no ikuringana na uritu kirumaniririo thiku ciukite. Hathara iria utungite muingiti ya kwererwo na uhuthu amu gukinyagiriu gicunji kinene kia muingi uria yumiririe kuurwo ni heho thutha wa cikaro ciao gutharario ni muiyuro. Mwena wa Rwambo wa Budalangi gutira ikarika amu mai makorete aikari nginyigi micii kwao na mihango ya guthamia andu kundu kuria gutare no gwati no irathi na mbere muiyuro-ini uria ucungirire ikuũ cia andu atatu gukinyagia riu. Kuanzia jana usiku kuanzia saa 4 tulianza kutoa watu, tukatembea tukisaidiana na wale vijana wale walitoa maboti, tumetoa wa mama mzee na hao mapolisi pia walitusaidia na magari. Aikari ya itoro ya Nyandorero kuu Budalangi morite kuhoya wikaro kuma kuri endwa ao handu ha gukimanirira cikaro-ini iria rikanaire hatikaini wa kwahatwo ni mai wona mbura ya kiriria. Today has been the worst. Last night has been the worst. There is a lot of water that has been pouring in. I think due to the rains upstream, Cherangani Hills and other places upstream on this Nzoia River. And we have experienced a lot of destruction of property. The houses are completely submerged, as you can see from behind it here. Ruhonge rwa mutharafa mutune mwena ucio rwikite gukinyira family 120 na kumaguna na irio na uteithio ungi wa ihinda. Na kuo kaunti-ini ya Bungoma, Cheli Ochieng ahonokirie gikuũ ciarĩra hamwe na ciana ciake thutha wa rũĩ rwa Malakisi kuna thingo na kumukora gwake kuria we na ciana ciake maraikarite. Kulikuwa na fosi ya maji ya kutoka kwa river sasa kwa chini. Sasa nikajaribu sasa kung'ang'ana kufungua wa nyuma. But sasa hata hivyo unajua kawaida jambo likitendeka huwa nikawa nang'ana kufungua mlango, but askari moja naye uzuri aliharakisha tu kuweka teki. Aliweka mateki matatu na mlango ikavunjika. Basi tukauokolewa kutolewa kuwekwa sasa kule nje. Muiyuro uyu ni ucungiririe hathara nene na kumutiga kimatha uikaro gukirikana tiria mbere rũĩ rũrũ kuna na gucungiriria hathara teno itũra-ini rĩrĩ. Hawajui penye watarara. Mitawape marazi walale. Lakini kuna chingine wanahitajika kwa sababu wako na watoto. Oho mihango ya kiwonjoria ni hatikitwo hanene mbura ino na riu aikari maretha njira itiganite cia gwiteithura. Mwena ũngĩ nakuo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua ni kumwe gwa kuria barabara ithũkangĩtio ni mbura nene ĩrĩa ĩrathi na mbere na kura na gucungiriria thĩna ũyũ. Na bado thaa ici reke ndĩmwĩre hatire na maĩ ni tondu kwi hindi makorwo mari maingi ni kinya na guku gwakwa ngaremwo ni gukorwo ngiakia mwaki ni tondu uria maĩ makoretwo mari maingi. Ithuothe ciana tugakorwo tutirahota kurugira ciana na nikio twahotire gukorwo tukinyitana na nigetha twikire makonia ma murona haha na niguo twekire nigetha tuhote o mundu gukorwo akiingira thiini wa gikaro giake. Nyumba ici ciothe urona haha ngina kanitha iria urona haria ona korwo muthe ni kurathio kanitha iria ndingithomeka itura riri nyumba ciothe citiraikarika andu ni mathamite kuo. Itura riri ni rimwe rirabatara kuheo teithio ni thirikari. Matura ma Kagera-ini, Gatito, Suruma koro hamwe na Mukiri wodi-ini ya Nyakio mihango ni rugamite kwa ihinda riri na makiria ya kuruta magetha kuma migunda-ini kumana na uthukangu wa mabarabara. Nginyagia contractor ndari aroka na tugeretie guthaitha na tugakiuga na korwo kwina mbura matingihota guka kuruta wira uria magirire ni guka kuruta. Kata oficira ingituma aria irio ciao itakire iragithira ingegiria maumĩrĩra irio ciao ciambe ciũke igithondekwo nginya rĩera rĩkĩagĩra na turorete kuhinga kwa mwaka mweri wa 6. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.